Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ
witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate, bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie, humbĩte ũthingu ta nguo, nyũmba cia ndũrĩrĩ. Rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie, humbĩte ũthingu ta nguo, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma,
kĩanda kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria. Nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Wakikana muoyo mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte. Makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra.
Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda, aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkenda na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake, aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makae
ngenge aria baba muria oro na irĩtu baba muria gana ciana cia ngenge Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, ona niĩ ndatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩhokete Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ njũĩ wĩna ũira atĩ Jesũ nĩ mwathani na nĩ ekũhotanĩire na nĩ egũtindia wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ nawe ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũyũ twĩtĩkĩrĩtio gũkorwo tũgĩtungata nĩ Ithe wa muoyo, na tũgakorwo tũgĩthiĩ wega ũtungata-inĩ ũyũ gĩkona-inĩ gĩa Theophilus TV, na ndĩretĩkia onawe wĩna thayũ na nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte gũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha ũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Tũrahe Ngai witũ na tũmwambararie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ manene, na nĩ wega nĩ tondũ woguo tũnyitanagĩra nawe tũgekĩrana hinya, tũkarũgamĩrĩra kanitha wa Ngai mahinda maya ma marigĩrĩrio, na tũkaria kiugo kĩrĩa Ngai witũ arenda twarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime mũno na amũtũrie tha-inĩ ciake na amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai witũ aharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa mũthenya nĩ mũthenya wa Wednesday, na nĩ mũthenya watinda na maũndũ maguo, na kũrĩa twatinda nĩ twatinda na thayũ wa Mwathani, na twatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na twahotanĩrwo nĩ Ngai, na twiga nĩ twahotanĩrwo nĩ Ngai nĩ hinya na ũnene wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ njũĩ wĩ mũhotanĩre na wĩna ũira wa atĩ Jesũ witũ nĩ mũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ndĩrenda nĩ ũkũhoya wakorwo wĩ ready. Namba itũ ya thimũ nĩ 0799 211 211. Ũhũre thimũ ũrĩa kũrĩ ũrĩ, wĩre Ngai nĩ thengiũ, wĩre Ngai nĩ agĩrĩire, tondũ nĩ ihinda rĩa worship, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, nĩ ihinda rĩa kũrũhia Ngai, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa twĩ naguo. Na nĩ ngenete mũno nĩ tondũ ndarĩkĩrĩria tũmaũndũ nyuma natuo nĩ njarangĩtie na andũ ũkona nĩ amaku, andũ ũkona nĩ magĩa kĩeha, na andũ nĩ maraingĩririe ũhoro wa, nĩ harĩ mũtumia ũnjĩrire nĩ araingĩririe heho mũno, tondũ ndarecirĩtie atĩ no ũkorwo wĩ mũthuri na ũkorwo nĩ mũthuri na mũtumia, ũmwe akorwo akĩhoya ngoma na ũmwe akorwo Ngai-inĩ, na arũthĩrĩria ũndũ ũcio. Kwĩ hĩndĩ aronete gwake atĩ kwambĩrĩria gũcenjia maũndũ matiganĩte, na arakora nginya nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo nguru kĩarehwo thĩinĩ wa nyũmba gwake, atĩ ĩraigwo ta pet thĩinĩ wa mũciĩ. Na nguru nĩ roho mũru, na Ngai witũ no atũteithirie mũno, na Ngai witũ no atũtaũrĩire mũno, tondũ ũhoro wa pet icio ithuĩ ta ithuĩ Akristiano tũticiĩtĩkĩtie, na ta nguru tũtimĩtĩkĩtie tondũ nĩ rĩ cĩimbo yayo, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, tondũ atĩ mũthuri agĩthiĩ toro, tondũ nĩ nguru nene na nyũmba yawe ĩkĩrĩ nene, nĩ ikaragĩra nguru ĩkamũtwara toro, na akera mũtumia ikarire nĩ pet atĩ ĩragũrirwo, na ĩragũrirwo ya mũciĩ, na ya kũrangĩra ciana, ya kũrangĩra mũtumia, na nguru ndiũĩ kana nĩ ĩrũaga, ndiũĩ kana nĩ ĩrĩ mbara. Ũguo ndina understand ũhoro ũcio. Tũtanaingĩra ũhoro-inĩ ũcio mũno tondũ nĩ ũhoro mũritũ, reke twambe tũheo rwĩmbo watho, rwĩmbo rwĩtagwo watho, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ na twĩtĩkĩre kũririkana mĩciĩ itũ, twĩtĩkĩre kũririkana bũrũri witũ, na twĩtĩkĩre kũririkana kanitha wa Ngai, tondũ ũhoro ũcio wa nguru no tũkũwaria na ũrĩa ũngĩ. Ngai amũrathime mũno.
Saitani niedete Yekugarura kaloto Omereria imonite watho Ciana cianjuito nyemwe-ini Tondu kwina thina munene Gutomiririo ni ngoro huthu Ngumuthaitha muoe na ma Uhumbwo theru na wendani Nigetha mbara yokira Muhotanire ciana cianyu Umiriria imunyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-ini Tondu kwina thina munene Gutomiririo ni ngoro huthu Oyoro ni thana maithori Tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro Ya mawega na mĩhang'o Ya kũgarũra ngoro hũthũ Kũmĩrĩria imunyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-ini Tondu kwĩna thĩna mũnene Gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Maũndũ marĩa nyonaga thĩ Nĩ makũgocithia Ithe witũ Ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ Kũmĩrĩria imunyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-ini Tondu kwĩna thĩna mũnene Gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ Nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ Mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ Tũkĩgocaga Gakũrũme Kũmĩrĩria imunyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-ini Tondu kwĩna thĩna mũnene Gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Kũmĩrĩria imunyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-ini Tondu kwĩna thĩna mũnene Gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi nĩ rwĩmbo rwega tũrũtũmĩrĩrie tũnyite watho nĩgetha onacio ciana citũ igĩtonye muoyo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wega kũrĩrĩra mwana waku na nĩ wega kũririkana mwana waku na nĩ wega kũmũhoyagĩra na kũmũthaithanagĩrĩra mahinda marĩ mothe. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna mũrigo waku wa kũhoera famĩlĩ yaku tiga we nĩwe wĩna mũrigo, we nĩwe wĩna hinya wa gũkua ciana ciaku gũcitwara mahoya-inĩ kĩgongona-inĩ na nĩwe wĩna hinya wa gũcithaithanĩrĩra. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na no twetereire thimũ cianyu 0799211211 nĩgetha ũtũtware mbere ya Ngai, twambararie Ngai, tũrahe Ngai, tũgoce Ngai na tũmwĩre nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe na hinya wa Ngai witũ nĩgetha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ tũkũmenya ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa tũiguĩte, marĩa tuonete, na no nyende gwĩtĩkia atĩ onawe ũrĩ na ũndũ wĩnaguo, na ũrĩ ũndũ ũiguĩte, na ũrĩ ũndũ wonete, na maũndũ macio mothe no tũkũmaria, nĩ tũkũmagweta, na ndirecirĩtie ũhoro ũyũ tũngĩtuthũra maũndũ maingĩ ũguo,
no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na tondũ thimũ ndirona ta mũhũrĩte na harĩ mũndũ ũrahũra thimũ kei tũcokie ngatho twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai na twakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twagwĩtigĩra mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku tha nĩ ciaku na ũnene nĩ waku tũhe roho wa ũgĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV no tũhe roho wa ũmenyo mũthamaki wa thamaki tũiguĩrĩre tha ũtũririkane na ũtwĩke maũndũ mega na nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie we nĩwe tũgũtũũra tũnenehetie na nĩwe tũgũtũũra twendete rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũtheru wa theru rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũnene wa nene rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma rĩrogacĩra maũndũ-inĩ mothe Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge ndamahitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa makwendete na arĩa makũrahaga na makoiga we wĩ mũthamaki wa thamaki arĩa mambararia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao maũndũ-inĩ mothe ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao Ngai kĩgongona kĩa ma rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai theria meciria makwa ona ũtherie rũrĩmĩ rwakwa he bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ mwathani nĩgetha twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ tuge ngumo yaku ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩigana rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũnene wa nene twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe mũthamaki wa thamaki niwe twendete na niwe tũgũtũũra twambararĩtie niwe tũnenehagia ũtukũ na mũthenya niwe tũgocaga ũtukũ na mũthenya na tũgũtũũra tumbũrĩte na tũnua twitũ tuge wĩ Ngai Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha na tondũ nĩ ũrĩ tha mũnene wa nene twĩ guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki program ĩno ĩ moko-inĩ maku arĩa mamĩthikĩrĩirie me moko-inĩ maku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa studio ĩno igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ngĩtĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũruta maũndũ marĩa ũrenda wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũrĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia mathĩna-inĩ mothe Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ andũ amwe tũrĩ nao mĩtambo-inĩ arĩa marĩ Facebook-inĩ na YouTube-inĩ marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya mena mathĩna maingĩ na maritũ marĩa mamakorete kwao mĩciĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo no reke tũtaũkwo nĩwe na tũkũmenya mũno nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega ndĩrenda kũingĩra hanini thimũ-inĩ yakwa mwena-inĩ wa YouTube njuge nyone ndũmĩrĩri ũrĩa ihana nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Naomi Maina ũkoiga wĩ tuned Ngai akũrathime Samuel Gitau karibu Bishop tũigue kuma kwĩ Ngai tuned from Embakasi Rosaline hallelujah welcome Bishop Lil Timo praise God Bishop and church members amen Ansibli ukoiga niko hapa kulishwa kiroho habari ya wote amen Ngai akũrathime mwari wa Sayuni ukoiga hallelujah George Kiali Ngai akũrathime Melilobi mwathani Ngai arogocwo nĩ hwaĩ-inĩ mwega karibuni wote ni mũndĩritũ praise God Bishop and Theophilus online church ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ tũthome tũigue na tũmenyerere kiugo gĩake Tabuk ukoiga twĩ tuned God child ukoiga hallelujah Ngai akũrathime Njuri wa Njikũ ukoiga karibu Bishop Rostabi Wangui ukoiga wĩ present God child ukoiga praising God nĩ mũthenya ũyũ mwega karibu Bishop na kanitha wa Theophilus Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega Magdalene Wangui praise God thengio Ngai nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ tũigue kiugo gĩaku gĩtheru rĩrĩa ngoro kiugo gĩaku gĩtheru arĩria ngoro citũ ici citũ mwathani
nĩ ikunyoteire. Amen. Nĩ ndũmĩrĩri njega. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ mega. Magdalene Wangui. Benedicta Ndegwa, praise the Lord. Bishop and church, blessed to tune in. It's by grace of God. Amen. Ngai akũrathime mũno Benedicta Ndegwa. Take control in Jesus mighty name. Samuel Gitau, hallelujah. God's child, hallelujah. Na nĩ ngũgũcokeria nĩ tũkwaranĩria ũguo. Wona itacoketie message nĩ nyonire no line rĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩnene mũno to mũthĩ nĩ ndatinda hĩtĩirie Jane Macharia no nĩ njũĩ nĩ understandaga ngumũrĩte tũgũtũngana thaa ithatũ cia kĩra ciathiĩ ũguo no Ngai honokete na ngatĩĩa Ngai akũrathime mũno. Abigail, amen, no ngũkwarĩria na ndũgakue ngoro ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda mĩrĩ waceke ũkoiga amen. John Kuma Watabu ũkoiga amen. Selmithi wa Maitha, David King, well tuned. Jennifer Gĩkonyo Noni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndikwenda tuorote mũno ũhoro wa mũtumia ũcio no nĩ ngwenda twĩtĩkanĩrie atĩ nĩ tũkũhoya Ngai na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai nĩ atũraga muoyo. Kũngĩkinyanĩra kwĩna kĩgongona gĩtonyetio thĩinĩ wa mũciĩ wa mũtumia ũcio, kĩgongona kĩa ũhoi wa ndaimono, gũtuĩkagia atĩ kwaku nĩ wambĩrĩria kũrĩithia nguru tortoise. Ndikiũĩ kana hihi nĩ irĩithagio ta ngũkũ no mũnjĩrire andũ a Ngai kana hihi nĩ irĩithagio ta mbũri ndiũĩ no ti ũndũ wa kawaida gũkorwo nĩ yarehwo ĩta pet thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩ kũrĩ mabũrũri ũngĩthiĩ ũkore ngui ndũngĩmaka tondũ ngui nĩ pet na ti yo thamaki. Ti kuga atĩ tondũ nĩ pet nĩ ĩraikarĩra gĩtĩ kĩa retha atĩ nĩ yo thamaki wa matu-inĩ. Ti yo thamaki wa matu-inĩ. Ngui nĩ ngui, gũtirĩ ngui cia ngirĩndi na ngui cia kienyeji. Matu-inĩ gũtiũĩkaine atĩ ĩno yarĩ ya ngirĩndi atĩ nĩ yo thamaki. Ĩno nĩ yaroraga mwana, ĩno nĩ yekaga ũndũ mũna. Aca, ngui nĩ ngui. Ũguo pet nĩ pet o ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe haha ũguo hetagwo State House ikũrũkĩte na kabara kahaga ũguo gĩthiĩ kumĩra mũkawa wĩ harĩa ũguo wĩtagwo nĩ rĩtwa rĩrora. He mũndũ ndacereire hau na ndathiĩ nĩndakorire peti cia mĩthemba mĩingĩ gwake na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi tondũ peti icio mahinda marĩa ndacikorire nĩndamũririe kĩũria akĩnjĩra ici ndĩcirĩithagia tondũ nĩ gĩkeno gĩakwa. No peti iria ndakorire ti peti ũngĩtigĩra tondũ ndakorire kanyoni keho getagwo peacock. Ngĩkora tũindo ta ndutura, ngĩkora kanyoni keho getagwo kacuku na ngĩona nĩ tũindo ũrenda gũikara ũkĩroragĩra. Ngĩmũria nako taigaga ngui, akĩnjĩra ndũngĩiga nyoni na ũige ngui. Ũguo niĩ nyendete tũnyoni, tũmathaga tũtũ twa tũnyoni. Siko Bishop hata huku Saudia hizo toto ziko ngwĩciria nĩ ikĩrĩ maana yacio nĩ ikinyĩte Kenya. Ndĩragĩkena nĩ gũkorwo ngĩkĩmenya nĩ ikinyĩte bũrũri witũ wa Kenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakenirio nĩ tũindo tũu na nĩ tũnyoni tũu na ngĩona twĩ tũthaka mũno na akĩnjĩra tũngĩanga twetagwo atĩ nĩ ndariganĩirwo tumĩte anga Belgium, ndiũĩ kana nĩ Belgium kana nĩ Germany no ndĩmũhũrĩire thimũ ndĩmũrie tondũ nĩ ndarangĩirie okay. Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ ndĩrerwo nĩ John na ndinanyita ũrĩa akĩnjĩra no nĩ agĩthiĩ. Akĩnjĩra nĩ tũnyoni nĩ kwendete nyoni na ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa ngĩigua hatirĩ na ũndũ na ngĩigua nĩ ndakena naniĩ na ngĩigua nĩ ndakenio nĩ ndutura ciakĩirwo handũ kando nĩ maracirora wega no kaigua kũndũ kũu kwĩna thayũ ũgakora peacock ũgakora ĩho na Ngai witũ arotũteithia mũno na kanyoni kangĩ getagwo kacuku nĩ ndakoneire hau ngĩrwo njuge John, ngĩigua nĩ gacokera John ngĩkĩigua nĩ kabundithio ũguo ndiũĩ kana gagĩciaragwo ũguo kana kabundithĩirio kũu kwa mũthuri ũcio mimi sijui. Kũu no kuo ndĩ ndathiĩ ngakora pet ĩkangenia tondũ nĩ mũthemba wa nyoni na ngĩigua thĩinĩ wakwa itirĩ na thĩna na ndiroigua ũguo itirĩ na thĩna atĩ tondũ nĩ mũrata wakwa, ndiroigua ũrĩa ngoro yakwa yaiguire na akĩnjĩra andũ aya angĩ othe gũkũ rĩ, aya othe gũkũ wonaga rĩ, angĩ maigĩte peti ciao ciĩ nyoka, angĩ maigĩte peti ciao ciĩ nũgũ, angĩ ciĩ tortoise na hau nĩho ndaiguĩrĩire nĩ ikĩigagwo ta pet
na akĩnjĩra ta ũrĩa ũigĩte tortoise kũrĩa akĩhe rĩtwa rĩake ngĩkĩigua ũcio ti Kĩmani wa Njoroge, ũcio ũngĩ akĩhe rĩtwa rĩake ngĩkĩigua ti Gĩthiro wa Nding'ori, ũcio ũngĩ akĩhe rĩtwa rĩake, ũguo ngĩkũrana na ngĩkũrana rĩngĩ ihumo cia andũ acio. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, ona Lucio Mũthama nĩ anjĩra birds are many, ũguo nyoni nĩ nyingĩ, ngwĩcio na ngũkũ itaragwo kategori-inĩ ya nyoni, na mbata mũcinga na mbata kĩenge ici itaragwo o kĩrĩ-inĩ kĩa nyoni. No rĩu nĩ harehete thĩna kũngĩkinyanĩra nĩ kwambĩrĩria kũingĩrio indo ingĩ tũtoĩ, tũtiũĩ maana yacio, na mũtumia akĩambĩrĩria kũ notice atĩ nĩgetha nyamũ ĩyo ĩgũrwo kana nĩgetha nyamũ ĩyo yoke, makorirwo mendia flat yao ĩ haha ũguo handũ hetagwo Hunters, na ĩkĩendio mbeca nyingĩ mũno, no itimenyekaga ũrĩa ciekire thutha wa thikũ cigana ũna. Ũguo rĩ no kũrĩ na roho nginya wa kũhurunja indo cia andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũgitĩre mũno, na tondũ nĩ mũthuri ũthire endia atĩ ona akĩendia plot ĩyo nderire mũtumia, no ona akĩrehe tortoise nderire mũtumia, amwĩrire nda surprise ndakũrehera mũgeni. Mũtumia agĩthiĩ kũrora gĩkatoni-inĩ buti ya pickup rĩ, tondũ nĩ double cabin, agĩkora atĩ mũgeni surprise rĩ nĩ tortoise, ambire kuga mbu ndaringaga mũthuri itherũ, no nĩ anjĩrire hĩndĩ ĩno kaitha wa ng'ani ũgũrũkaga no ndendaga kũmwĩra ũguo tondũ akĩaria nĩ ũkũigua nĩ mũtumia ngatha. No kĩrĩa onire rĩ gĩkĩmũmakia, akĩmũria Ngai rĩu tũrorete kũ na tũthiĩte kũ, akĩrwo nĩ ũkũmenya, waigua ndũkũiganĩra gũkũ na mũgeni ũyũ wakwa rĩ, mũndũ ũrĩa mũhũthũ gũthiĩ nĩwe. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ atũhotanĩra mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Pascaline Mũthanga, nyoka ĩkaigwo ta pet, nĩma niĩ ndiendaga kũmĩona nĩ guoya. Nĩ cigagwo ta pet, nĩ njũĩ nĩ cigagwo ta pet, na icio ona ti imwe ndanoraga kũndũ thiĩte wĩtĩtwo kũndũ ũtekwĩmenya kana ũkĩmenyaga, na tũkaruta wĩra mũritũ mũno ta itũra rĩ haha handũ hetagwo Kawaida, ti kũndũ kũraihu nĩ itũra rĩa Kawaida ũrorete Nazareth, he handũ ndetĩtwo ngĩthiĩ mahoya. Hĩndĩ ĩyo na nĩkĩo ona rĩngĩ tũtithiaga kũndũ kũingĩ ona twetwo mĩciĩ ya andũ nĩ tondũ wa kũgitĩra maũndũ matiganĩte. Ndetwo twathiĩ mahoya, mahinda marĩa twathire ngĩtwo nduka-inĩ, no mũtumia makĩnjĩra ĩhĩ mũtungatĩri, ngwendaga ona hĩndĩ ĩyo ndatungataga na kĩgongona kĩa AIPCA, ngwendaga ũingĩre haha nduka-inĩ ũhoe, na ũrĩa ũkuona ũkire, tondũ ithuĩ twendaga tũkahoerwo hamwe na andũ aitũ na indo citũ. Ũgeciria indo nĩ mĩtu, no ũgeciria indo nĩ macukari macio mareka atĩa, marakĩendio. Na ngĩmaka mũno tondũ ona andũ mona ngĩingĩra nduka-inĩ ĩyo, tondũ na yakĩrĩ ya mũcirika, na nĩ mona ngĩingĩra nĩ mamakire na makĩnjaĩra mũno, tondũ ti andũ aingĩ maingĩraga kuo makoimĩra. No mbere ya mathirĩte ya maninĩte nĩ magĩthirire o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngĩona nyoka yakĩrania ũguo mĩtu-inĩ, ngĩũria atĩrĩrĩ, ĩno ti nyoka? Akĩnjĩra nĩ nyoka, no ndĩrĩ thĩna, ona ndĩngĩkũria ĩno mũtungatĩri, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũke gũkũ ũhoere gũkũ ũhoere indo citũ. Ngĩmũria indo cianyu nĩ nyoka? Ngĩmwĩra ndĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ waku na ndĩ thĩinĩ wa nduka-inĩ yaku, no nĩ ndagarũrania ũrĩa ũkũbangĩte. Ndahinga nduka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na magongona mothe ũrarutĩra itũra rĩrĩ gũkĩgia thuri ene na gũkĩgia ciana ciene nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, tondũ Ngai nĩ ekire na Ngai nĩ ahotanire, na andũ no mũthĩ nĩ marutaga ũira kuma rĩrĩa mũtungatĩri ũcio aingĩrire handũ hana, itũra nĩ rĩagĩrire rĩrĩ. Ngai tondũ tũteithia mũno, ndũkanetigĩre, no wĩkore gatĩka-inĩ ya handũ ũgĩciria mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwega tondũ nĩ mũcirika, na andũ acio nĩ mahiũhaga kũnyita atungatĩri ũgeni mũno, mahũrwo transfer matũmwo kũndũ, nĩo mahiũhaga gũka na tũcũrũ mũno, nĩo mahiũhaga gũka na tũmarenge, tũmarigũ, nĩgetha ũmũnotice. Ngai witũ arotũteithia mũno na arotwĩka maũndũ mega. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ guoya na ndiramĩtigĩra na ndiramaka, nĩ tondũ woguo bangĩte nĩ ndabangũra na ndaria thakame ya Jesũ Kristo, na ti igũrũ rĩa andũ angĩ, igũrũ rĩa itũra rĩrĩ rĩothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na biacara iria wohete gũkũ na irio hingĩte nĩ ndaciohora, na nĩ maitũra nĩ rĩohokire rĩu, na andũ makĩambĩrĩria gwaka no matimenyaga
na ndũngĩtinda ũgĩthiĩ ũkĩganaga kana ũkĩgũthaga gĩthũri na nĩ ndaingaingĩrire mĩciĩ Ngai akĩhe hinya wa kũingaingĩra mĩciĩ na ngĩkora nginya tũmĩciĩ twa nyeki twĩna nyamũ icio itũra rĩu rĩarĩ rĩohe na njĩra ya mũthemba na nĩ ũira wĩho na Ngai witũ no atũteithire tũgĩcoka kuona Revelation na atungatĩri angĩ na tũgĩcoka tũkĩenda gũcinĩrwo ngari kũu tondũ ndaimono nĩ ciainainĩte na ikamaka na tũkĩrigicĩrio nĩ andũ nduthi na andũ ta 200 ũguo ngari itũ ĩkĩrigicĩrio manyitĩte betũrũ ũguo Ngai witũ wĩtigĩre tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ itũra rĩu rĩarĩ rĩohe na maũndũ matiganĩte na nĩ njũĩ amwe me mĩtambo-inĩ tweteirwo cibũ na ndio ũgĩtuĩka kwĩna hoi kwĩna andũ mokire gũthũkia itũra rĩrĩ na njĩra ĩtarĩ njega ngĩmera nĩ wega noguo mũiga nĩ wega no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa tũhoyaga na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũgwĩtĩkia nĩ Ngai cinai ngari ĩyo nĩ ndamũhe rũtha mũmĩcine hatirĩ mũndũ wamĩhutirie ona gũtirĩ mũndũ wamĩkuhĩrĩirie ona tũtiamenyire nduthi igĩthenga ona tũtiamenyire andũ acio magĩthiĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na hĩndĩ ĩyo menye tũngĩakĩheira na Revelation Ngai witũ no mwĩhokeku tũngĩacinirwo na Wangari wa Kuria tũrore na hamwe ũhoi wa ngoma nĩ waingĩrire thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ na thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ na andũ nĩ metukanĩrie mũno na nĩ wega andũ gwĩtĩkia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na ndũkanamakio nĩ mũhoi wa mĩhianano wĩna thiri ya kiugo kĩa Ngai na ũgĩteithio nĩ roho wa Ngai ndũkanamake na ndũkanaigua kĩinaina na ndũkanaigue ruo ruondo na hĩndĩ ya mbara ti hĩndĩ ya kwĩra Ngai hĩndĩ ya mbara nĩ hĩndĩ ya mbara na angĩkorwo nĩ ũrĩ mĩgui mĩrũrũ mĩingĩ no mĩhũthĩre hĩndĩ ĩyo ya mbara angĩkorwo nĩ ya kũnina angĩkorwo nĩ ya gũthaitha angĩkorwo nĩ ya gũcokanĩrĩria tondũ nĩ gũkĩringanaga mbara nĩ cia mĩthemba ĩrĩkũ na mbara ũngĩona yũkĩte ya kũnina mbere ya kũnine githĩ Ngai ndekagĩrĩrio tumumu nĩgetha andũ ake matigathire Ngai ũcio nĩwe wĩkuo na nowe wĩho nginya ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai arotũteithia mũno na arotwĩka maũndũ mega na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe ithuĩ nĩ tuonete na nĩ tũiguĩte no tũragĩthiĩ na mbere na kũigua na kuona nĩ tũhĩtũkĩire ũguo nĩ twĩraga Ngai nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ njũĩ bũrũri ũyũ nĩ mũritũ nĩ njũĩ mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ njũĩ mĩciĩ ndĩtĩkĩtie Ngai we nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wendete Ngai na we nĩwe ugaga Jesũ nĩ mwathani niĩ njugaga Jesũ nĩ mwathani tiga kũruta ũira wa your neighbor ruta ũira wa kanua gaku wa ngoro yaku wa mwĩrĩ waku uge Jesũ nĩ mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ndĩretĩkia nĩ njĩrire mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ tũkũhoya ndakinya kĩgongona-inĩ na nĩ ngwenda tũhoe tũharaganie ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wonekete thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na tiguo maratũraga mararĩ atongoria ega a kanitha mararĩ ahonoki ega mũthuri ararore telefoni ya gũitĩrĩrio maguta agĩkunũra agĩtuĩke evangelist no arona agũre nguru mbere Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mwagĩrĩru na athiĩ gũthitangwo kwĩ mũtungatĩri wao nĩ mũtumia wake mũtungatĩri arera mũtumia wake nĩ ũkuona maingĩ ũngĩgakũra kuona ũritũ ti gũkũra ararigwo kaĩ me hamwe you see ndũĩ nĩ kũrĩ ũndũ riboti ũngĩgĩtwarĩra mũtungatĩri waku na mwĩrĩ ũrĩa gũkĩhana ũrĩa gũcokerio ũrigwo atĩrĩrĩ karamenya karĩ we ũramĩendetie Ngai witũ no mwĩhokeku atĩ nĩ ũkuona maingĩ ũngĩgagĩkũra ndatharĩke hũthĩre rĩtwa rĩrĩ rĩa mũtumia ũyũ ũgwĩtwo atĩ Damaris Njeri nyina wa Damaris kana nyina wa Njeri kana Damaris ndũkamake nĩ ũkuona maingĩ ũngĩgakũra na nĩ kanitha-inĩ ũrerwo ũguo mũtumia aragĩkira ararigwo rĩu gũgĩthikwo kũngĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kĩ tũhoe twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano na twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa ndaimono gũkũ mũhuro wa riũa thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ ona thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata nĩ kũrĩ na atungatĩri aingĩ metukanĩtie na makambararia ngai cia Baali no nĩ mehithĩte mũno na kiugo gĩaku tondũ kũrĩ ũrĩa marĩkanĩire na ithe wao mũcukani no Ngai kĩgongona kĩama kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru guũrĩria andũ aya no mahe iroto na cioneki nĩgetha mataũkwo na mamenye ndanena mũciĩ wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio twaria nake gĩthaa gĩkĩ gĩa thaa 11 ndetĩkia wĩ Ngai
ndagarũrania mĩbango ĩrĩa ĩbangĩirwo mũciĩ ũcio nĩ mũcukani, na ndahanda mũciĩ ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndaharagania magongona mothe ma ndaimono. Ndetĩkia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, o ta ũrĩa ngwĩrire ngĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ngwenda wĩgocithie na wĩonanie. Noguo mũtumia ũyũ araruta ũira wa ngoro yake, akoiga matirarĩ ũguo na matiratũrĩte ũguo, na ndoĩ mũthuri wake ũguo, mũthamaki wa thamaki. Okorwo mũthuri ũyũ nĩ gũcenjania acenjanĩtio meciria, makaigwo thito, kana agekĩrwo thĩinĩ wa cuba agakunĩkwo, ndamuohora kũrĩa ohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ ũnjiguaga na nĩ ũrĩ tha na andũ aku, tũiguĩrĩre tha, ũtũhotanĩre mbara iria ciothe tũragerera thĩinĩ wacio, na watũhotanĩra nĩ tũgũkena. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa mũtumia ũyũ, ndaharagania magongona marĩa mahandĩtwo kuo, ndaharagania ũhoi wa mĩhianano, ndaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ciake ciothe, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, na nĩ ndĩrenda ũira, na toguo ngwĩrĩire kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ, nĩ ndĩrenda ũira, na nĩ ndĩrenda kuona hinya na ũnene waku, nĩ ndĩrenda kũigua ngumo yaku, nĩ ndĩrenda wĩkĩre ngoro ĩno yakwa hinya na njĩra ya kuohora mwarĩ wa ithe witũ ũcio na kuohora mũciĩ ũyũ, na nĩgetha hote gũgũtungata. Ngĩraga andũ aya nĩ waragia na makaigua, ngĩraga andũ aya kiugo gĩaku nĩ gĩtheru magataũkwo na magakĩmenya, ngĩraga andũ aya wĩ Ngai na magathikĩrĩria. Hotanĩra mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku Mwathani, rũĩrĩra mũciĩ ũyũ Mwathani nĩ tondũ nowe ũngĩhota kũhotana, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, na twambe tũheo rwĩmbo hau, twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũnjĩra harĩa tũrakinyĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha kiugo gĩaku ciugo ciaku njega cione ũikaro thĩinĩ witũ ũhotani wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu na hinya na ũnene wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu nĩndona nyandĩkĩirwo message hana mũndũ gwĩtwo Meli leo nilienda job pahali nikapata paka na mbwa dogo size ya paka. Everyone was so concerned about them. Lunch time maji ilichemshwa ya kuwaosha kila pet na tawela yake. Watoto hao nje kuachana to dry. Negociria neko kimasanora gocicanora tupeti tu na kuhurwo etagwo blow dry etagwo ndo dryer nigetha makiume. Ũhotani ũrĩa tũrabatara nĩ ũhotani wa thakame ya Jesu Kristo. Ũtuĩte matua na ngoro yaku na meciria maku ndũkũinamĩra mĩhianano bũrũri-inĩ, biacara-inĩ, matũũra-inĩ ona kanitha-inĩ gũtikũinamĩrĩrwo mĩhianano. Na we ũtue matua maku, ũtue matua maku uge ndũkũinamĩrĩra mĩhianano. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ, na nĩ ndĩretĩkia tũhoete nĩ tũhoete na twĩtĩkĩtie nĩ twĩtĩkĩtie. Nĩ ndirikanaga ona ithuĩ handũ twathire mũciĩ ũmwe na Reverend Lecho tuthiĩte kũgerera tondũ rĩngĩ kũndũ kwa family wĩ mũciĩ mũndũ nĩ aiguaga gũkĩingĩra ũkĩgeithia andũ. Tũkĩnyitwo ũgeni wega mũno, na tondũ ti andũ aheani, nĩ kũrĩ andũ akarĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhe kĩndũ umake wambe ũrigwo haiya kakwĩnakĩ. Tũkĩheyo ngũkũ ĩkĩrĩtwo nĩ ngũkũ ĩ muoyo no ĩna cindano thĩinĩ, cindano 1 2 3
4 5 6 cindano nyingĩ we cieke na ndiakuĩte na tũkĩgerwo atĩrĩrĩ na mwathi mũthimo mĩthĩnjĩte no ndiendaga kũigua na ndiendaga kũrario mũthimo mĩthĩnjĩte ona tũtiakinyire nayo twamĩoya tũkĩrana tondũ tũtiheagwo ngũkũ rĩrĩa rĩngĩ rĩ tareke tũmĩikie rũĩ tũkĩmĩte tũgĩcoka oho tũkĩgerera handũ twatũnganire nduka-inĩ na mũtũhei ngũkũ na mũratawe mũtumia tũkiuma gwitũ gĩcagi gĩtwĩra Bishop mũrĩega nĩ mũreka wega mũno nĩ tondũ no mũragĩtungata Ngai amũteithie mũno na amũgitĩre na mũtigathiage kuoyo tondũ mwagerera kuoyo mũkũheo ngũkũ mbuthu kana ngũkũ njĩkĩre mĩigua thĩiniĩ nĩgetha mũthi mũgakue tondũ wende agĩkiumbũranio tũkĩrora na Reverend tũgĩkira tondũ nake atuona aratũrĩra atĩrĩ ngũkũ ĩkũhanaga atĩa nĩ mũkwenda ĩngĩ tũkama nĩ njega ngũkũ nĩ nyama cia ngũkũ ciĩ cama ũguo rĩ nĩ kũgeragĩrwo kũndũ kũingĩ na andũ nĩ metukanirie na nĩ wega ũmenye we nĩwe Ngai athurĩte na nĩwe Ngai amũrĩte na ndũgatũrutithie wĩra mũru wa gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria no nĩ maiyo ũratũiya nĩ ndamo ũratara na nĩkĩo tũhoete tũkera Ngai atũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tiũ mũndũ ũrĩa ũngĩrũgama arie ũru igũrũ rĩa Rahabu aceke na ndamũĩ ũrĩa ũngĩrũgama arie ũru wa Genesis Kamau na ndamũĩ ũrĩa ũngĩrũgama arie ũru wa Cikũ Njoroge na ndamũĩ ũcio ndũkamũthikĩrĩrie tondũ nĩ amwe a arĩa tũhoete Ngai witũ atũtigithũkanie nao arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tiũ tondũ nĩ athunagogi ya Saitani na nĩ mokaga metuĩte nĩ ega mũno na nĩ ahonoki mũno na nĩ a Ngai mũno ona nĩ megũkũhe tũmaĩ ta tũtũ no tũmaĩ tũtũ nĩ twa gũkũnina Ngai witũ arotũteithia na atũtigithũkanie na indo ciothe njũru na nĩkĩo kuona andũ a Ngai a tene matũmagwo makerwo ndũgacokere njĩra ĩrĩa ũgũthiĩrĩire na ndũkagerere njĩra fulani no ũcokere njĩra ĩngĩ na wahĩtia ũhĩtithanie makinya ũgakuĩra njĩra-inĩ tondũ nĩ unire watho wa Ngai witũ arotũteithia na tũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe na Ngai akũhotanĩre na gwĩke wega rekei tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ ithuĩ tũtihunjagia ũrĩa rĩngĩ ithuĩ tũbangĩte kana ũrĩa tũrenda no Ngai nĩ endaga kiugo gĩkĩ gĩkinya matũ-inĩ maku gĩkinya matũ-inĩ ma ũrĩa ũngĩ na njĩra ĩrĩa ekwenda tondũ korwo nĩ niĩ ndĩrorio tũngĩrũgamĩte o ũhoro-inĩ wa Jeremia 13 na Jeremia 12 na Ngai arokĩgocwo mũno kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga ithatũ no nĩ ĩraramirio mũno na njĩra nditũ na njĩra ĩratonya mũno tondũ ũhoro ũyũ wa atĩ andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ ndireciragia wĩ thĩinĩ wa mĩciĩ niĩ ndĩrawaragia wĩ thĩinĩ wa bũrũri ndĩrawaragia wĩ thĩinĩ wa biacara ngawaria wĩ thĩinĩ wa mathukuru tondũ na mathukuru nĩ maingĩ mũno mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano marĩ ma secondary marĩ ma mathukuru ndoiga mathukuru ũguo no korwo nĩ gathukuru kana nĩ mathukuru marĩa manene kana nĩ marĩa manyinyi o ũrĩa maigana na ũrĩa mahana nĩ kũrĩ maingĩ mũno mahandĩtwo thĩinĩ wa ũhoi-inĩ wa mĩhianano na nĩ kũrĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa ma na metĩkĩtie ũhoro wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega rĩu ndĩragĩciragia ndarora thukuru ya ng'ania na yakwa ndĩrakũra ngarigwo ya ng'ania ĩraingĩhia ciana nĩkĩ na yakwa ndĩraingĩhia ũguo yahota gũkorwo ya ng'ania nĩ kũrĩ na maũndũ ĩkanĩtio ma kũgucĩrĩria ciana na aciari na makuoha aciari meciria na ciana meciria atĩ itingĩenda kũrutwo kũu transfer kũu kana maũndũ ta macio ũguo nĩguo ndĩreciragia ngeciria nĩ biacara ya kwendia tũmaĩ tũtũ yakwa ĩkahotoma yaku ĩgathiĩ na mbere na rĩngĩ yaku ĩrathiĩ na mbere ndĩrathiĩ na mbere nĩ tondũ wa Ngai ĩrathiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano Ngai witũ arotũteithia ndirecirĩtie ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa mĩciĩ gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia onokorwo twanakĩigua na tũkarikĩra mũno maũndũ-inĩ macio ndirecirĩtie ihinda rĩrĩ maũndũ ta macio no makorwo meho na andũ no makorwo makĩhũra thimũ nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio no tondũ twĩho nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa Ngai rekei twĩhoke Ngai andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ andũ aya maragũra nguru magaciga mĩciĩ-rĩ andũ aya maragũra peti cia mĩthemba yothe magaciga mĩciĩ-rĩ na ingĩ ciĩna ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wacio-rĩ ingĩ itirĩ na ũndũ na ingĩ itirĩ na ũhoro ũngĩ-rĩ ona ndoĩ kana nĩ kwa ngoma
kana nĩ kwa Ngai. No tondũ nĩ athire kwa ng'ania agĩkora kwĩna kĩndũ na ndoĩ meaning yake, ona ake akĩgũra tondũ ena mbeca. No Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhe ũũgĩ, tũtigage gũkinya makinya ma andũ arĩa angĩ, tũkinyage o makinya tu ma Jesũ witũ, na tũkinyage o makinya ma arutwo a Jesũ Kristo, nĩgetha Ngai witũ agatũhotanĩra na agatũhe muoyo wa tene na tene. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 12 na nĩ tũrakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga 3, na nĩ ngwenda tũcoke na thutha hanini tondũ ti maandĩko maingĩ nĩ verse 1 na verse 2, nĩgetha tũingĩre verse 3 nĩgetha ngũririkanie tondũ ira tũtinamĩhutia mũno, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Atĩrĩrĩ, we Jehova, rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩ we, ũtũire o ũnduagĩra cira na kĩhoto. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, ndĩrenda tũteretange ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare o agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake? Ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ othe arĩa magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũrũ matũre megangarĩte? Nĩ ta kũmahanda ũmahandĩte, nao magaikara makindĩirie ta magwatĩte mĩri, ningĩ nĩ gũkũra marakũra na magaciara maciaro. We no kũgwetwo ũgwetagwo na tũnua twao, ĩndĩ meciria ma ngoro ciao me haraya nawe. Ona Petro, mũndũ ũgwĩtwo Jesũ Kristo nĩ erire arutwo ake, akĩra Afarisai na andĩki marũa, aya mandĩaga na mĩromo no ngoro ciĩ kũraihu naniĩ. No rĩrĩ, we Jehova nĩ ũnjũĩ, nĩ ũnyonaga na ũkoiruria ngoro yakwa, ũkamenya ũrĩa ndĩmĩroretie harĩwe. Magucũrũrie ta mbũri ĩgũthiĩ gũthĩnjwo, na ũmamũrĩre mũthenya wao wa kũũragwo. Hau nĩho tũrakinyĩtie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4. Hĩ, ĩthĩ ĩgũtũũra na kĩrĩro nginya hĩndĩ ĩ? Ona tuo tũmĩtĩ tũrĩa tũmeraga bũrũri wothe tũikare tũhohete. Amu nyamũ ciothe ciakuo, ona nyoni nĩ kũninwo ininĩtwo nĩ ũndũ wa waganu wa andũ arĩa matũũraga kuo. Nĩ gũkorwo andũ acio moigaga atĩrĩ, maũndũ maitũ ma kũrigĩrĩria ndarĩ hingo akamona. Ona hau no tũrahutĩtie. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ke tũingĩra kamũra-inĩ ga 5. Rĩu rĩ, ũngĩgĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magĩthiĩ na magũrũ, nao magakũnogia rĩ, wakĩhota atĩa gũcindana na mbarathi? Ningĩ rĩ, ona harĩa ũikaraga ũtarĩ na ũgwati, bũrũri ũrĩa ũrĩ thayũ rĩ, ũgagĩka atĩa rĩrĩa ũgakorwo nĩ mũiyũro wa Jordan? Angĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magĩthiĩ na magũrũ na ũkanoga rĩ, ũngĩgĩtũngana na andũ arĩa mahaicĩte mbarathi, ũngĩgĩtwarana na andũ arĩa mahaicĩte ndigiri ciao, ũngĩgĩtwarana na andũ arĩa maingĩrĩte ngari-inĩ ciao. Rekei tũtige gũteng'erania na andũ aya, either marathiĩ magũrũ, either marathiĩ na mbarathi, either marathiĩ na ndege. Rekei tũtige gũteng'erania nao tondũ nĩ tũkũhũma, na twateng'erania na andũ aya rĩ, nĩ tũgwĩkora twĩ hatĩka-inĩ cia kwambararia ngai nyeni, cia kwambararia mĩhianano, twĩkore twĩ hatĩka-inĩ cia kũinamĩrĩra ngai cia gũkũ thĩ, ngai itaiguaga, ngai itahihagia, na ngai itekaga, na ngai itacokagia mahoya. Tondũ rĩu rĩ, ũngĩkorwo biũ nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magĩthiĩ magũrũ no kanoga, tiga gwĩtĩkĩra gũteng'erania na andũ me mbarathi-inĩ, nĩ ũkũnoga mũno. Tiga gwĩtĩkĩra gũteng'erania na andũ me ngari-inĩ, nĩ ũkũnoga mũno. Tiga gwĩtĩkĩra gũteng'erania na andũ marombũka na ndege, nĩ ũkũnoga mũno. Tiga gwĩtĩkĩra gũteng'erania na andũ mena hinya, tondũ we wĩ mũceke na wĩ mũhĩnju. Tiga gũteng'erania na andũ atungu, tiga gũteng'erania na andũ arĩa maroneka ta mena hinya. Tiga kũng'ang'ana nao kĩng'ang'a-inĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na andũ aya me mbarathi-inĩ rĩ, magũkorwo ti Ngai wa Isiraeli mendete. Andũ aya me rĩera-inĩ rĩ, aingĩ ao ti Ngai wa Isiraeli marahunjia, ona matiaragia ũhoro wa Jesũ Kristo. Aya me mbarathi-inĩ rĩ, aingĩ ao matiragocithia Ngai, mareka maũndũ ma kũruma Ngai. No kũrĩ me mbarathi-inĩ icio maragocithia Ngai, no kũrĩ me ndege-inĩ icio maragocithia Ngai, no kũrĩ me ndigiri-inĩ icio maragocithia Ngai, no kũrĩ me ngari-inĩ icio maragocithia Ngai. Tiga gũteng'erania na maũndũ maya, nĩ wakanio nĩ kiugo kĩa Ngai. Tiga gũteng'erania na biacara cia andũ aya, tiga gũteng'erania na mawĩra ma andũ aya, tiga gũteng'erania na ũruti wa wĩra wa andũ aya, tondũ nĩ ũkũhũma. Angĩkorwo nĩ ũranoga nĩ mũndũ ũrathiĩ magũrũ rĩ, mũndũ ũkĩhaicĩte mbarathi egũkũnogithia atĩa? Mũndũ ũkĩhaicĩte ngari egũkũnogithia atĩa? Mũndũ ona tiga mbarathi na tiga ngari ici, ona ũgĩthiĩ magũrũ ũngĩtwarana na mũndũ ũrathiĩ na baithikiri rĩ, mũtakĩhanaine. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe kũiganĩra,
na Ngai witũ atũtwaranirie maũndũ-inĩ mothe, na nĩgetha maũndũ mothe marĩa twĩ thĩinĩ wamo Ngai witũ atũhotanĩre na tũrũĩrĩre na tũtuĩke andũ kũrĩ kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tarĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ magũrũ ndangĩtwarana na mũndũ ũrathiĩ na baithikiri, mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na baithikiri rĩ ndangĩtwarana na mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na bikibiki, na nĩ harĩ kangĩ nyona gagĩtwo gatukutuku ka magũrũ matatũ, onokorwo no gekururagia rĩ gatingĩhana mũndũ ũrĩa ũrathiĩ magũrũ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Thĩna witũ ũkaga haha kwenda gũcindana. Nĩ ndathiĩ kwa ng'ania, ndathiĩ kwa Duncan Mbogo wa Cege, ndakora atĩrĩ Duncan Mbogo wa Cege rĩ gwake rĩ TV rĩ nĩ ĩrĩa ya Ijinaite, na ningĩenda gũteng'erania na mũndũ ũyũ no ndiramenya atĩrĩrĩ yake arutĩte ha, yake ta gũkorwo araheirwo mbeca nĩ ithiĩ endetie mũgũnda, yake ta gũkorwo araheirwo mũgũnda nĩ ithiĩ aheo mbeca cia ritaya, na niĩ rĩ twakorwo nĩ twagũcokanĩrĩria ĩngĩkaigana nĩ ngũikara. Rekei tũrekie kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu, twĩre Ngai kĩrĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ nĩ wĩkĩrĩte, kĩrĩa wĩkĩrĩte mĩhuko-inĩ itũ nĩ wĩkĩrĩte, na Ngai kĩrĩa wĩkĩrĩte makũmbĩ-inĩ maitũ nĩ wĩkĩrĩte. Rekei tũiganĩre na tũiganwo nĩ kĩrĩa tũrĩ nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tiga gũthiĩ kũhoithio mĩhianano, tiga gũthiĩ kũhoya ngai cia Baali nĩ tondũ woteng'eranie na ng'ania, tiga gũteng'erania na ngai cia Baali ũthiĩ rungu rwa irio, ũthiĩ wĩke maũndũ marĩa mothe mekagwo mohoi wa mĩhianano, ũthiĩ ũgo-inĩ kana ũthiĩ tũburi-inĩ nĩgetha atĩ rũciũ kuo nĩ mbarathi ũhote gũteng'erania na ng'ania. Na ndũĩ aramĩikarĩra nĩkĩ? Ndũĩ amĩikarĩrie atĩ ndũĩ amĩonete? Githĩ ti maandĩko matwĩra tũtige gũteng'erania na maũndũ maya, na wona waigua tige gũteng'erania namo nĩ Ngai witũ nĩ gũkorwo gũteithĩtie mũno, nĩ gũkorwo ũteithĩkĩte mũno tondũ nĩ ũkuma kĩoho-inĩ gĩa kũhũma tũhũ. Andũ marahũma tũhũ, andũ rĩ maranoga tũhũ tondũ marateng'erania na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mangĩmakinyia na marĩa matarĩ hĩndĩ mangĩtũma mamũkĩre ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ arogũteithia we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩhoke Ngai na wĩtigĩre Ngai, ũtige gũtwarana na andũ marĩ na ũtaaro ũrĩa wa andũ arĩa aganu, andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũtaaro-inĩ wa mawaganu. Tiga gũtwarana nao tondũ megũkũingĩria iũndũ-inĩ, ũthiĩ wĩra mũtumia waku surprise na surprise yake atĩ nĩ nguru, atĩ rĩu surprise ni ũndũ ũcio no ũmakie na no ũkũinainio nawe na no ũkũrigithie wetereire surprise ũgĩthiĩ kũhingũra katoni. Rĩngĩ ona mũndũ no agĩcirie nĩ rĩrĩ tondũ ĩrakĩrĩ nene, aranjĩrire atĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrarinyĩte rĩ meciria-inĩ make rĩ atĩ arecirĩtie nĩ nyamũ ĩno ĩhũraga nguo, kamacini gaka kahũraga nguo, tondũ nĩ katoni ĩyo ĩrakĩiganaga ũguo, no ĩgagĩkorwo akarigwo atĩrĩrĩ kaĩ thikũ ici kwahanire atĩa, kaĩ macini cia kũhũra nguo ituratũragĩrwo marima, ĩtarĩ ũhoro wa mũthemba ũrĩkũ ũyũ. Agĩcoka kũrora rĩ arakora nĩ kĩndũ kĩrathiĩ na magũrũ, kĩrĩa areherwo surprise rĩ nĩ mũcekombe. Ngai witũ arotũteithia mũno na andũ nĩ matige gũteng'erania na maũndũ marĩa marĩ magũthira, na andũ nĩ matige gũteng'erania na maũndũ marĩa matarĩ na kĩene. Atĩ rĩu rĩ ũngĩgĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magĩthiĩ na magũrũ nao magakũnogia rĩ, wakĩhota atĩa gũcindana na mbarathi? Wakĩhota atĩa gũcindana na andũ arĩa marathiĩ na ngari? Wahota atĩa gũcindana na andũ acio mũrorete itũra rĩmwe? Ngai witũ arogũteithia mũno na akũhe ũtaũku na atũme ũmenye atĩ rebo ĩyo rĩ tiga kũreka, tiga kwĩrirĩria rebo ĩyo ĩngĩ ũtakinyĩtio nĩ Ngai. Wĩrirĩrie na weterere Ngai na wĩre Ngai nĩ ngwenda ũnginyũkithie ikinya gwa ikinya, tondũ Ngai witũ ndarũgagĩrĩra makinya make. Ngai witũ makinya make nĩ mega na nĩ magĩrĩru. Ta rĩu nĩgetha ngorwo ndĩ rebo-inĩ ĩno rĩ kũrĩ o kũrĩa Ngai witũ angeretie, na nĩ kũndũ kũngĩ kũritũ mũno, na nĩ kũndũ kũngĩ ona ndũngĩhota ku understand. Ona rĩngĩ ona niĩ kwĩ handũ hakinyaga ngarigwo kana nĩguo kana hihi tiguo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Nairobi ĩno ũrona rĩ, Nairobi ĩno ũrona itũ rĩ, na nĩyo tũrĩ rĩ, na nĩyo andũ othe momokagĩra rĩ, wĩra-inĩ ũcio mawĩra mothe marĩa megĩko na marĩa mamenagwo rĩ, andũ a Ngai nĩ mageragĩrio mawĩra-inĩ macio, na nĩgetha rũciũ makorwo me kĩndũ kũrĩ. Ndĩreraga mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, wĩra wa watchman rĩ, watchman wa gate gĩkũbia gĩa nginya haha na mũraini wa haha ũguo na njũgũma nene, wĩra ũcio ndĩũrutĩte mĩaka 4 good years, na ngĩruta wĩra ũcio rika rĩakwa nĩ rĩathekagĩrĩra mũno
na makanjitaga Washimeni na nima ndakire Washimeni no nä rä a ndakaragia tondå rĩtwa rĩu we nĩ rĩtwa rĩho rĩtarĩ ihonoku na rĩtwa rĩtarĩ na Ngai na rĩtwa rĩtaragocithia no nĩgetha ũtuĩke mũrĩithi kũnarĩ no nginya wambe ũtwarwo rũru-inĩ nĩgetha Jeremia agacĩre ũnabii-inĩ rĩ aetirwo nĩ Ngai wa mĩaka 14 na nuthu agĩtonyio kiugo-inĩ gĩa ithe agĩtonyio gĩthaka-inĩ nĩgetha arĩithie mbũri mũndũ ũgwĩtwo Elijah rĩ arĩ mũrĩmi wa mĩraũ ũguo harĩ harĩa agereirio nĩ Ngai harĩ tũcĩra tũrĩa andũ mageragĩrio nĩ Ngai na nĩgetha wona mũndũ na karamu gako gatiga kwenda gũtengerania nake tondũ ndũĩ akonete atĩa na ndũramenya atĩrĩrĩ nĩ thogora ũrĩkũ arĩhĩte mahinda marĩa ndakoragwo wĩra-inĩ ũcio tondũ tũgĩkoragwo wĩra na andũ aingĩ rĩ nĩ ndahoyaga mũno na ngera Ngai ũngĩkanjehereria riri ũyũ nĩ ngakena mũno na nĩ ngakũgoca mũno na tondũ wendi wakwa nĩ gũgũtungata Mwathani ndiũĩ niĩ ũtungata ũkaũrekereria atĩa ndiũĩ niĩ ũkareka ngũtungate atĩa no tondũ Ngai nĩ ũĩ nĩ ngwendete na nĩ nyumiranĩtie ngoro nawe ndikũmaka nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ndĩraruta na ndũkanone mũndũ rũme ũroima gĩcagi agoka kũruta wĩra Washimeni akaũruta mĩaka na ndarĩ na ũndũ ũngĩ atigĩtie niĩ na ndecirĩtie ngaritahĩra kũu ngakuĩra kũu ngathikĩrwo kũu you see no Ngai akoragwo na mũbango tondũ Ngai akoragwo na step by step ikinya gwa ikinya na ndingĩarũgire ikinya rĩu rĩa Washimeni ndingĩarĩrũgire wende kana ndwende na nĩguo ũguo nĩ ũhoro wĩna ũira na andũ aingĩ mũno nĩgetha ũcoke ũke woyo ũingĩrio kawabici utuike ni waingira wabici na ni wambiriria kuruta wira bengi wambire kuingĩrio thito ukaingĩrio thito kũu mafairo-inĩ ukerwo bange mafairo ukerwo ngaitibangagwo wangaibangagwo andũ arĩa maneka filing nĩ makĩoĩ ũhoro ũcio na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno na Ngai witũ atũteithie mũno Ngai agakwĩhokera kũu rũkũngũ-inĩ rũu agacoka Ngai ũcio agakũruta rũkũngũ-inĩ rũu agakũrehe haha mbere kawabici ukerwo rĩu wendo rĩingĩraga kũrĩa mafairo-inĩ we nĩwe ũrĩandĩkaga fairo iria irathiĩ kũrutwo no ũrakũra ũrathiĩ ũkũrĩte no ingĩakirire ndĩrirĩrie gĩtĩ gĩa CEO na ndigereirio harĩa rũkũngũ-inĩ harĩ ona thĩna Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo no nginya ũthiĩ step by step na ndũgetĩkĩre kũrũga step ona ĩmwe nginya ya Roho Mũtheru warũga nĩ thĩna na nĩgetha Ngai witũ areke ũgĩthiĩ magũrũ twarane na arĩa marathiĩ magũrũ ũgĩthiĩ na mbarathi twarane na arĩa marathiĩ na mbarathi Ngai witũ nĩ arutaga andũ kũndũ kũraihu na nĩ ndĩmwĩraga mahinda maingĩ ngoiga atĩrĩrĩ nĩgetha ũtungata ũyũ ũgacĩre na ũkinye rĩ nĩ harĩ training ya mũtũrĩre ĩrĩa Ngai witũ ambire gũtũtwara na gũtũgereria na no mũigua Reverend Rachel Kigo nake arĩ mũirĩtu wa wĩra ti atĩ twaciarĩtwo family-inĩ cia maroyo tũtiaciarĩtwo maroyo-inĩ family nĩ family ciĩna mathĩna mangĩ ona ũkamakaga ona ũkaiguaga ruo na nĩgetha nyone wĩra ũcio wa Washimeni tondũ ndandĩkithirio nĩ my cousin na nĩ ndĩmũrehe haha nĩgetha ndute gĩcagi-rĩ ndahehagia nyama ugakora anene arĩa marutaga wĩra nao kũu ũguo Nairobi magĩũka gũcera gwake gũgĩtuĩka nĩ megũkĩhĩhĩrio kabũri ngĩhĩhia kabũri wega Ngai agĩkahe bĩba ona ndetagwo nginya nĩ ya Dr. JJ Masinga thiĩ ngamahĩhĩrie nyama na andũ angĩ anene mũno thirikari-inĩ a hĩndĩ ĩyo na ngathi ngahĩhia mbũri na ngarĩhia goro nĩ ndarĩhagia goro ngakĩrĩhia mbũri 2,500 na no kũrĩ mandunyaga na nĩ itonga no na niĩ ndarokaga kuo tene ngacigĩrania ciakwa itiatigagwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ mothe nĩ makoragwo na step yamo na nĩ makoragwo na makinya mamo acio mona nĩ ndahĩhia nyama na ciahĩa wega rĩ makiuga mwanake ũyũ nĩ tũmuoei tũmwandĩkithie wĩra gũkũ Nairobi twamũbatara rĩrĩa twĩ na ndĩa rĩ tũkamwĩtaga ona mũting'ira manjĩtĩte ndetirwo maita merĩ no yarĩ njĩra ya Ngai gũthondeka kĩ tondũ ũngĩeterera Ngai nĩ atwaranaga na kwanja ndatwarwo na nderirwo atĩ na wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũruta rĩ nĩ wĩra wa Washimeni nĩ ũgwĩtĩkĩra ngiuga nĩ wega ngĩkorwo ndĩkomaga Nairobi tondũ thĩna wakwa ndĩ gĩcagi warĩ gũkoma Nairobi Ngai witũ arotũteithia ĩtĩkĩra akorwo ũrathiĩ magũrũ ĩtĩkĩra gũtwarana na arĩa marathiĩ magũrũ ĩtĩkĩra gwathĩkĩra Ngai ũgĩthiĩ magũrũ Ngai nĩ egũkũruta riri-inĩ ũcio wa gũthiĩ magũrũ akũhaicie mbarathi-inĩ no werirĩria mbarathi na ũrathiĩ magũrũ na nĩ kũmĩrirĩria wamĩrirĩria kũna na kiugo kĩa Ngai mandĩko ma Ngai moigaga ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene haha woka wacumĩkĩra kĩndũ kĩene na nĩ mandĩko na no tũgũthoma ona kohi-inĩ mũthenya wa rũciũ
ndukanacumikire kindu kiene wacumikira ni ukuingirio uhoini wa mihianano nigetha ugiikarire mbarathi ino narua na nigetha ugiikarire ngari ino narua. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotwika maundu mega. Ni njuyu nawe wina karugano gaku no kindiria karugano-ini kau na nginya hau ukinyite ri urute wira wire Ngai niguonete Mwathani tondu haria ndirarira ti honde umuthi haria ndorete Mwathani niwe undoretie no ndikwirireria na ndigũcumĩkĩra nyũmba ciene, ndigũcumĩkĩra atumia ene, ndigũcumĩkĩra ngari ciene, ndigũcumĩkĩra mbarathi ciene, ngweterera ũhaicie mbarathi-inĩ yakwa, ngweterera ũhaicie ngari-inĩ yakwa, ngweterera ũhe nyũmba ĩrĩa yakwa, tondũ nderirĩria nyũmba ciene nĩ igũtũma hũre ũmaraya, nĩ igũtũma hũre andũ ngeta, nĩ igũtũma nyingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano nĩgetha hihi rũgendo rũkĩhũthe, ũgĩciria nĩ kũhũtha rũrahũtha rĩ ũkahanda kĩgongona kĩngĩ kĩritũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ na twĩtĩkĩre level ĩrĩa tũrĩ, twĩtĩkĩre gũikara ũrĩa Ngai witũ arenda tondũ nĩ kiugo gĩa twĩra. Rĩu rĩ ũngĩgĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magĩthiĩ na magũrũ nao magakũnogia rĩ na andũ nĩ makũnogetie rĩ wakĩhota atĩa gũcindana na mbarathi? Ningĩ rĩ ona harĩa ũikaraga ũtarĩ na ũgwati bũrũri ũrĩa ũrĩ thayũ rĩ ũgagĩka atĩa rĩrĩa ũgakorwo nĩ mũiyũro wa Jordan? Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ĩtĩkĩra gũthiĩ magũrũ ndagĩka-inĩ ĩno, tiga gwĩtĩkĩra kũhaica ngari ũgũrĩirwo nĩ sugar mami, ũgũrĩirwo nĩ sugar daddy, ũhũrĩte ũmaraya, tiga gwĩtĩkĩra tondũ nĩ ũkũingĩrio kĩgongona-inĩ kĩa waganu, nĩ ũkũingĩrio kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano na nĩ ũkũingĩrio kĩgongona-inĩ ũtangĩhota kwĩruta gĩgũtũma ũingĩrie nguru gwaku mũciĩ, gĩgũtũma ũingĩrie peti ya nyoka gwaku mũciĩ, gĩgũtũma ũingĩrie peti iria ingĩ cikĩingĩragio cia ũhoi wa mĩhianano gwaku mũciĩ. Na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, Ngai ũyũ ndaremetwo nĩ gũkũrathima. Ũguo nĩ wega gweterera na nĩ wega gũkirĩrĩria, na wona wakirĩrĩria gũkirĩrĩria Ngai witũ nĩ akenagio nĩ gũkirĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi aitĩrĩrio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai nabii Samueli. Ndacokire nyũmba ya ithe gũthiĩ gũikara tebũrumu atĩ rĩu agĩethaga ithe. Nĩ mwakĩmenya rĩu niĩ ndaitĩrĩrio maguta? Nĩ mwakĩmenya niĩ rĩu ndĩ mũndũ mwamũre? Ona no arumagwo nĩ ihĩĩ cia nyina cikamwĩra nĩ tũĩ Daudi we wĩ mũndũ mwĩtĩi, no mamwĩraga nĩ mwĩtĩi nĩ tondũ wa maguta marĩa aitĩrĩirio mahinda marĩa athire kũng'ethanĩra na Goliathu. No kiugo kĩa Ngai kiugaga acokire gĩthaka na hau nĩho ambĩrĩirie kũgĩa na hinya wa kũũraga ciana cia mĩrũthi, wa kũũraga nduba iria ciokaga kũrĩa mbũri cia ithe, nĩ acigitagĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na aitĩrĩrio maguta acoka gĩthaka nĩho ambĩrĩirie kũina rwĩmbo rwa Thaburi. Thaburi ĩkĩonekana no ngĩtuĩria Thaburi nĩ ibuku kana nĩ rwĩmbo rwa mũndũ wĩkindĩrĩte, mũndũ ũtarĩ na ihenya, mũndũ wĩna roho mũtheru wa Ngai, mũndũ wĩna anointing ya Ngai, na mũndũ ũteharĩirie rĩrĩ gũtonga rũciũ kana kumĩra rũciũ aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Rwĩmbo rwa Thaburi ũngĩrũina wega na ũrũthikĩrĩrie wega nĩ rũrĩ ũrutani na nĩ rũheanĩte nginya thiri cia matu-inĩ, tondũ wa kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi ainagĩra rwĩmbo rũrũ kwarĩ gĩthaka, kwarĩ mũtitũ na nĩ ngurunga kũmwe gwa kũrĩa andũ mathiaga kwĩrutũrũra kana gũthaithĩra Ngai nĩkuo atũũraga wiki. Na nĩkĩo nĩainire rwĩmbo thĩinĩ wa Thaburi 40 atĩ gweterera ndetereirio itegũthethũka, ngĩkirĩrĩrio itegũthethũka na ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova. Ũguo itĩrĩrio maguta ndetĩire, tuonagio gacĩra kanini tũkambĩrĩria gwĩtĩĩa, tũkoiga rĩu nĩmekũnjĩtĩkia. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona rĩngĩ andũ aingĩ mangĩhoya ngari matingĩheo narua, tondũ rĩrĩ mũndũ arahoya ngari nawe na maingĩheo ngari arĩa ingĩmahuragĩria rũkũngũ makamenya Ngai ndangĩkũhe ngari narua ndũkahurĩrie andũ ake rũkũngũ. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, twĩtĩkĩrie gũthiĩ step by step na nginya rũrĩmĩ rũgimare, tũgĩe na ciugo ng'ima, meciria magima, mĩkĩre ya maũndũ magima, nĩgetha tũkĩhaicio mbarathi ĩno nĩ mwene hinya-rĩ na tũgĩikarĩra mbarathi ici rĩ cioneke atĩrĩrĩ ona cio cikene nĩ kũmenya atĩrĩrĩ cikarĩirwo nĩ athamaki, nĩ anene, nĩ andũ makindĩrĩkĩte, no ti andũ mateng'eretie mathaa na ti andũ mateng'eretie mahinda. Ngai witũ arotũteithia mũno na nĩ wega ũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩngũgĩcokera rĩngĩ, tondũ haha nĩho ũrĩ. Pascaline Mũthanga na ũthikĩrĩrie wega, na Karen Kare na mũthikĩrĩrie wega, Betty Mwasi na mũthikĩrĩrie wega, nĩngũcokera haha tondũ nĩho andũ aingĩ marĩ, ona niĩ thikĩrĩrie na njigue, na mũtumia ũrĩa wakwa Ngai ahete athikĩrĩrie na igue, na ciana ciakwa cinjigue.
na kanitha wa Ngai unjigue uria Ngai ekirite moko-ini makwa nigetha ndiureithie ta muriithi kana ta muthinjiri Ngai ndingenda kuhitithia kamwe ga tutu ndikanae gwikirwo ihiga ria githii ngingo muthikiririe wega na muigue riu ri ungigikorwo ni utengeranitie na andu magithie na maguru nao magakunogia ri wakihota atia gucindana na mbarathi ningi ri ona haria uikaraga utari na ugwati bururi uria uri thayo ri ugagika atia riria ugakorwo ni muiyuro wa Jordan nduikare na thayo bururi waku ukire na thayo lefo-ini yo riri githi ndurakoma no gokira wega githi nduri na gikeno kia Ngai ndwire Ngai ni thengio ndwire Ngai ni mwihokeku Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe angikorwo ni mafiu ni kiugo kiratwariria na gigatwira ati ungikorwo ni utengeranitie na andu marathie na maguru na ni marakunogia onae ni ubatie ni umenya na nima maundu maria ndengeranagia namo ni matuhu na reke ndimwire tiga kwigirira murigo utangihota tiga gukua murigo utangihota kwigirira niguo ngwendaga kuga murigo utangihota kwigirira ri tatiga kuukua tene ndona gatwero tuthii tukoine ngo ni cucu ni twaigagiririrwo murigo wangu no ugikinya ni ugukinya nogete no kamurigo karia wihiuririe wakua ka mahuti gatikunogagia muno tondu ni ga size yaku ni ka level yaku woya kamurigo karia gegaku weigirira ona thiaga ucanjamukite ona no utengere tondu ni level ya tondu murigo tangihota gukua niguo waigagirirwo ugakuithio na hinya uguo wakuithio murigo tari wa level yaku wakuithio ngo kana makara matari ma level yaku wakuithio bebe kilo nyingi kana marefe maingi matari ma kilo yaku no ugire ko wihiuririe irefe kana marefe meri wihiuririe uguo no kuwiroretie githii iyo ni level yaku na ndunginoga ona iguaga wi comfortable ukinyagia murigo ucio wina thayo no ungiigirirwo murigo wa kuigirirwo ati nginya ni urategega ugikuwa murigo ucio na ni gukuithio kuithirio ni muciari ni gukuithio kuithirio ni murata ni gukuithio kuithirio ni andu aria mukiri kanao magagukuithia murigo ucio kiuigathi ona no uremwo ni gukira hari uri ni kunoga kuwa murigo uri kuhota kwigirira na murigo uyu Ngai witu ni egukuhutheria tambe tuheo rwimbo rumwe Jakubu ngombo ya Ngai nigetha tucoke tuthie na mbere na hau hangi na ndiretekia Ngai witu no egwika maundu mega na ningi korwo ndagikunda tumai na Ngai witu amurathime.
ageragio na akahotana nĩ rwĩmbo rwega na Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria andũ nĩ makiragĩrĩria na makaga gũtinda magĩthama nĩ nyonaga andũ a kĩgongona kĩa mahoya ma hwainĩ nĩ makiragĩrĩria mũno na we ũkiragĩrĩria nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai ũguo Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi nĩ tũthiĩte wega tũ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwainĩ na tũrĩ ũrutani-inĩ wa andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ andũ aya aganu nĩ magucagĩrĩria andũ a Ngai na makenda mateng'erere mbarathi iria maikarĩire na nĩ maramenya wega mbarathi ici tũcikarĩire na thakame no nĩ ũragucĩrĩrio we ũgĩthiĩ magũrũ ũkagucĩrĩrio nĩ mũndũ ũikarĩte mbarathi-inĩ nĩgetha akũgucĩrĩrie atĩ ũikarĩre mbarathi no mbere ya ũikarĩire mbarathi agakwĩra nĩ ngũkuonia ũrĩa mũndũ ekaga na nĩ ngũkuonia tũcĩra tũrĩa tuothe mũndũ ageraga na wonio gacĩra kau gakoragwo ge gakũhotomia ciana ciaku gakoragwo ge gakũhotomia mũtumia waku na family yaku ikahotoma na gakahotomia rĩrĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ũguo nĩ wega ũmenyage kuonio gacĩra kau na andũ aingĩ nĩ manaruta wĩra makanjĩra niĩ ona ndiamenyaga kũrĩa ndĩrathiĩ nĩ gũtwarwo ndatwarirwo nĩ mũrata wakwa tumĩranĩtie ngoro nake ngĩthiĩ kũrora rĩ ngĩkora nĩ kwa mũndũ mũgo niĩ ndiamenyaga nderirwo nyite itumbĩ rĩu thiĩ ndĩrĩthike hau bara-inĩ ndiamenyaga nderirwo anga njĩke ũndũ mũna ngĩkora kũrĩa tũrathiĩ rĩ nĩ gwa cũcũ mũkũrũ tarĩ maitho tarĩ magego ũrathiũrũrũka hau na kanyai na tũtiramenya kana nĩ ta mũrogi kana nĩ ta mũhoyanĩri rĩu ona ngwendaga ũndeithie kana arĩ mũrogi kana arĩ mũhoyano ũkarigwo na ndiarĩ ho rĩ ũrenda ngũteithia atĩa na nĩwe wetwarĩte magũrũ macio magũtwarĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano rĩ magũrũ macio magũtũmĩte ũteng'ere nĩgetha ũthiĩ ũteng'eranie na ng'ania rĩ nĩgetha ũgacĩre take rĩ nĩgetha hihi ũkĩgĩe ngumo take rĩ nĩ magũcokie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na no mo megũkũrehe na wetĩkĩra kumbũra na kuga tiuge nĩ gũtwarwo ndatwarĩtwo nĩ niĩ ndathire nĩ niĩ ndekire ona kana nĩ gũtwarwo watwarĩtwo Ngai nĩ aroraga nĩ niĩ ndekire ona nĩ niĩ John Gĩthire Mwathani njĩkĩte ũũ no na ngagerera njĩra itakũgocithĩtie nĩ niĩ nyinamĩrĩire mĩhianano Ngai honokia ndikainamĩra mĩhianano rĩngĩ nĩ niĩ ndutĩte nda nĩ niĩ ndutĩte mahu Mwathani nĩ niĩ njũraganĩte nĩ niĩ handĩte kĩgongona gĩa thakame Ngai honokia ndigaita thakame rĩngĩ ndikoragana rĩngĩ ndikaruta nda rĩngĩ Ngai honokia na ũmenyerere na nĩ nduĩte matua mega na magũtũra ngũtungatĩte no tuga niĩ rĩ ona ndatwarĩtwo nĩ mami witũ ĩ cũcũ witũ akĩmwĩra nĩ tũgũcamba ĩ tondũ mami witũ nĩ arĩ wa cerende wa kanitha ĩ na baba witũ arĩ turecara ĩ rĩu tũkĩona handũ ha tũcambe tũrage kana kau tũragire ndĩ thukuru nĩwe warutire karĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku Ngai witũ arotũteithia na rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio no tondũ nĩ mũmenyete rĩu nĩ gwathwo mũrathwo twakinyia kamũra-inĩ ga gatano na nĩ twathoma kamũra-inĩ ga gatano gothe na no tũgakahutia rũciũ tũgĩcokera na nĩ tũkaingĩra rũciũ kamũra-inĩ ga gatandatũ njĩtagwo Bishop John Gĩthire na ndĩratungata Ngai kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV ndĩ mũhonoku na ndĩ mũira wa Jesu Kristo atĩ nĩ ahonokanagia na nĩ arohora andũ cioho-inĩ iria ciothe mohetwo nĩ mũcukani nĩ ararekia ngaraco ciume thĩinĩ nĩ aratũma ngaraco ciume thĩinĩ wa maitho nĩgetha mũhingũke maitho muone nĩ aratũma moko maya manyu marathimwo maigĩrĩra arwaru makahona andũ aingĩ mendaga moko marathimwo nĩgetha biacara ĩnyite magethe kũgetha no this time round tũraria moko marathimwo twaigĩrĩra arwaru makahona twambararia moko ũguo andũ makahonoka twiga Jesu nĩ Mwathani twaruta magongona maitũ Ngai witũ agakenio nĩ moko maitũ mambararĩte na igũrũ Ngai witũ arotũteithia mũno na arotwĩka maũndũ mega twĩ hamwe na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwainĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na no tũkoragwo hamwe na inyuĩ rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru tukinyitanira na ndungata na ngombe ya wira wa Ngai Reverend Lecho wa Kuria na Ngai amwike wega na amurathime no ngenda gukorwo ukiaraniria na ithuĩ ndukaigue wina thina namba yakwa ya thimu niwe yo hau ni cicio ci hau igiri na no haria Reverend Lecho ni gwikirwo hau 0721237982 yakwa ni 0722475544 0720443464 no ngenda kunyitanira na ithuĩ no tungata uyu uri ungiteithio ni Ngai utekunegena utekunuguna go complain na angĩkorwo nĩ complain kana nĩ ũkũnegena kabotige
ndukarute igongona ũrĩa ũthiĩ ũkĩnegenaga, ndukarute sadaka ona ĩmwe na ya ciringi 2 ũkĩnegenaga, ndukarute ona ya 20 ũkĩnegenaga, ruta ũkenete nĩgetha ũgocithie Ngai. Kana ũhũthĩre paybill number 41981 na andũ nĩ mamenyete kũhũthĩra paybill number. Wathiĩ harĩa haripa na M-Pesa ũkũingĩra paybill number by goods, no ũkũingĩra paybill, woetio paybill number wandĩke yo 41981 ĩgũcoka ĩgwĩtie account, yagwĩtia account ũkwandĩka kana nĩ offering kana nĩ tithe kana hihi nĩ sacrifice ya mũthemba wothe, na weka ũguo Ngai nĩ egũkũrathima. Yakũria amount no ngwĩre ĩrĩa ũgwĩkĩra, no wĩkĩre 1,000,000, no wĩkĩre 2, no wĩkĩre 100,000, no wĩkĩre 500,000, na no wĩkĩre ciringi 20, na no wĩkĩre ciringi 50. Gũtirĩ paybill number, ndĩrĩ namba ĩtahĩkaga kana ndĩrĩ namba ĩiraga, yamũkagĩra yothe. Nĩ yamũkagĩra 1,000,000, nĩ yamũkagĩra 100,000, nĩ yamũkagĩra 20,000, mbeca cia gĩthemba ciothe nĩ yamũkagĩra. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo tũtũranĩte hamwe na ithuĩ. Ũrutani ũyũ wa andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩkĩ? Nĩ wega nawe ũtige kwĩrirĩria andũ aya aganu, tondũ nĩ magacĩrire mũno, nĩ matheremire mũno, ndegwa ciao mori ciao itirahuna, ngũkũ ciao itiraga gũtũrĩkia tũcui, maũndũ mao maroneka magĩthiĩ wega. No nĩ tũragĩthomire na harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 40 ndirikane Ayubu cigana, ta ndirikane tũrathomete Ayubu cigana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ no tũgathiĩ na mbere na ũrutani mũthenya wa rũciũ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na nĩ wega gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai. Ngai amũrathime mũno na mũtũrie thainĩ ciake, na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga wĩ Mwathani. Honokia nigetha Ngai kĩgongona kĩama ngumbũre gũkũ mũhuro wa riũa, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ndanengera na ndungata ici Mwathani moko-inĩ maku, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Aya matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Marĩithie no matungate no mamenyerere. Mathĩrĩria roho-inĩ mũtheru wa Ngai, roho ũrĩa tũratigĩirwo arĩ mũrutani witũ, amarute na amathomithie kiugo kĩa Ngai na mamenyithie ithirĩro rĩa maũndũ ũrĩa rĩhana. Na nĩ wega no tugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Tũrĩkie hamwe tuge wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, mũthiĩ na mũgĩe na ũgitĩri wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo igĩtwarana hamwe na inyuĩ. Ndamwĩtĩria security njega mũthenya na ũtukũ. Ngai amũikaragie na amũmenyagĩrĩre. Good night and bye bye. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana, thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire
marutire mawĩra matũ ũrĩa ndĩngĩmakona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũ ũrĩa ndĩngĩmakona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Imana thutha
muoyo-ini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku no hari matuiro maria matuitwo cirote manitio jae no mumiui no ngai yakwo we ndakikaga twigũithie imbere ya ngai witũ twĩhurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ anathi meigũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũire
gacũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati wĩnao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Thama 20 kwambĩrĩria 22 nginya 24, Ngai akĩra Musa ere ciana cia Isiraeli ũũ: nĩ mwĩyoneire inyuĩ ene atĩ ndaria na inyuĩ ndĩ igũrũ, njuguo mũtikaene thondekere ngai cia kũhoyagwo hamwe naniĩ, ĩndĩ njakĩrai kĩgongona gĩa tĩri na mũrutĩre magongona manyu ma njino na ma ũiguano ho, kũrĩa ngatũma rĩtwa rĩakwa rĩtũgĩrio, nĩ ndĩrĩũkaga kũmũrathima. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tunyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ, kĩra ngoro ici citũ hinya, tũhe meciria mena thayũ, mena Reverend Rachel Wakuria. Ndaneana ngoro ĩno yakwa na kũrĩ we, ngĩhoya ũgitĩre ngoro ĩno, rĩithia ngoro ĩno. Kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma oro mweri, harĩa tũgĩaga na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, rime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kũgoca Ngai na kũmũrehera magongona maitũ, nĩ tondũ nĩwe Jehova Ngai. Ririkana nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri-inĩ wa June kũrĩa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building ĩtagwo Tumaini Plaza, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno. Ĩno nĩ Theophilus TV.